Hizo neti na Gen Z wega na tukari ya milini ici wega na no amenya riu nio future ya bururi ona nio majority na tukari nkinaciari na tukari nkinaciari to nio matu ciari na magiturera makona ne mafidi ndiori kwero atia uthira kauru ndare mwena wa Naikuru na ne jerete Naikuru tondu ni ndi interest ciakwa Naikuru ndamena Naikuru this time round tugathura mbeu njithi ta mwana kio gwitwa Chege Majuice atumia angi maranjuria Majuice ni kuga atia ni torutiri agikuyu ramera Majuice ndathondekaga juice the university tondu ni nda affectro ni post election violence kogo 2007 ni niguo ndaumire form 4 na ndari IDP Naikuru kogo ngethi university mami ndari na ki ndari na mbia ndathi university nginya tu iria ciatigarire ndathire ngigura blender ya guthondeka juice ndagira mbia university ndathondeka juice ni uthukuma ai ukianjia kwenderia arutwo ngianjia karumu kana ndahetwo getagwo Jupiter 9 tondu university ruto ikomaga na no riu eri ngimera no ndimarihire handu maikarage haha niguo njeherie gitanda kimwe hakorwo store yakwa ya kuiga maembe na matunda ndathondeka juice ni ndatumagira mibia aya the university handu the other way round handu andu magire ndu waratoba ni ndaikagia ciana citu kindu cie cukuru ci high school tumuikia 3 ndathondeka juice nginya ndakinya third year ndacagurwo student leader university dauma ndaruta mawira bengi kadhaa na ritwa riu ngirienda muno majuice tondu ria haturire handu ndingiathomire university akoti ati juice kuko tukie na kauru no turakiroera bururi wa Kenya uria wikarite na twakona kiha muno Maina kihagia kini Maina riria aciari riu natigana maundu ma manene tondu ni mahapenagie ikuo andu manoragwo no Maina riria muciari aguthie thibitari na aciari amena ciana nini maramenya uguo ndirauga mundu agathia akora gutire na vaccine ya kindu ta polio Maina ndreyuri ekona Nairobi mundu ni arathia akora gutire polio no kona mundu wi Nairobi mundu angithima thibitari manene ni amaka Maina ndreyuria mundu wina kuria kundu gwitu gwitagwo Thugunui kuria irima-ini cia Baruko mundu tocio wi kuu ri angika atia ni mitiri kwangiria ya mutitu auge ino ri no mianda ukirio ni ndari ni unywa tumbo seed na handu muga atiri yako tumbo seed ri he tuhuti turiagwo mundu atia gwika atia kurio ni nda no ri mutumia ni athie na mwana thibitari ni akora gutire shindano ya polio mutumia ucio ginya concentration ndakahota rigi tondu mwana angia shindano ya polio hakorwo na gwati munene muno tondu etagwo poliomyelitis ni virus etagwo poliomyelitis na poliomyelitis itumaga mwana ucio agapoza go paralyze ndio gitagwo tena gikuyu aga paralyze kuoja mwana ucio ikinya miaka fulani aja gwika atia ni aja kuoja Maina twakinya hau ta bururi atia tondu kiu ni kiramakia tondu maundu manekika no ndiri ndaigua ni ginya iria kwari na wathani wa koigi uterwo ati aciari makiuga ni makinyire handu magithie thibitari makiaga shindano icio cia ciana cia polio ni mbeca gutari ni plan gutari kana what do you think urocio ni kikorotwo gikiria kingi gwiciria ona tihoro wa mbia kwaga tondu ona mbia cikiagaga ri ndungiko twanjie gutwira ni uraka nyumba na hindi gutire shida polio thibitari gutire ngetikania na andu amauga atiriri ati thirikari ino project yothe ikaga ikoragwo iroreirie mihuko yao riu ukona ino ya polio hatiri undu mangihota kuria tondu tuire ikitwo kugo ni mbia cirutarutwo ungihota guthi kuruta mbia indo ta vaccine tikaba tuigue madagitari makiuga tiongerere mbia gukira riu madagitari tiongerere mbia na tiongerere mbia riu urathi kuruta ginya shindano ya polio iyo Maina ni ndurite ngarigo riu ginya abunge mundu aroka guikara hakiaria mubunge nderwo ni andu mamaigate mashinani mamwe twamwira muthie bunge gutiri undu gwikika ginya finance bill ndikwetuka mwabo make sure vaccine ciekuo cia ciana ngwihoka ni ciagukire na thino he batch irokire na nduguki hope tutire kirinyaga hau turagikinya kaigwa BCG gutire kaigwa so bad na gwiciende to ni gwiko thirikari ni guthoreka tondu tugeintafia na mwana uria utari na mahitio no tathuranire mwana uria munini uraciarwo riu ni ruo rucio rwitu na giko tugaga ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga na koguo gutire kindu kia bata ona tithio muno ta kumenya aria methe witu kana aria makwaya rucio Maina kana ngari gwatiriri twina president wedete maundu ma western muno ma Bill Gates na andu ngarigwo kana ni plan ho ya kuhukia andu
Do you know ko haka plan ke howe andu mahuke na andu matiramenya makerwo ni vaccine iraga ugo kokerwo ni vaccine ciaga no kubinika muthako gathondeketwo generation fulani huke niguo andu matie wika atia matie kuingia auto korwo no mithako ndiwe tondu hatire twakinya huta bururi ke tuheope thirikari ira iho ni megwikoria kwagiriire niguo aya rule thirikari ria iho maundu nayo uruna maikarite atia tondu ni kuratuika thina uria mwinaguo kana andu menaguo munene ni uhoro wigie kuga ni tume thirikari-ini no reke ni ngucokerie na ndeto yo nigetha ukorwo gitwira maybe kwa gukorwo ni ithuĩ turakiria kana ni atia ndeno kurikania uhoro wigie Farm Adventures Limited na aria makureire project nyingi muno makiria na thaka muno irakurumbuya nginya kimuhuko taru mena project yeto Ikatini Gardens na ndira ukumenyithia ati Farm Adventures Limited ni makurehira project eno jeru ile Ikatini Gardens na ina nginya Evergreen Gardens. Ikatini Gardens ile ndeka ikomitu kuma Matu town ikana town ya Matu na ni brought ya 50 by 100 thogora ni ngiri magana meri ma mirongo itatu bei ino ri ndirakwira ni hamwe na mbeca cia title gogo utire marĩhi magi ukorwo gitio na no ukorwo ugigura mugundu uria ukwenda githimi no uge kirio kwenda taru ndakwa mena brought ya 50 by 100 no ugure nginya nuthu eka no ugure kutanika ona kana makiria kuringana na uhoti waku na me haria Ruiru town no ukorwo ukimacera nigetha makwire ici makiria haria Doctors Plaza second floor okungethanira na Kufegia Cooperative Bank kana thiko uria Thika town haria my site third floor kungethanira na Thika Bazaar magahoro makiria maria gwitukana na basi yao ni 0704 070 000 Farm Adventures Limited guiding you to own. Turathi na mbere na ukirani na Shege Majuice thini wa studio citu ndiratanya mundu gwetwo Eric Ragaro ne ukorwo igikinya matha matagethie ta muno na nigetha tukorwo tugethie na mbere na gukiaraniria ni tondu turenda kwirania tiriri maybe Shege Majuice thirikari no iko ni urami understand ona matarakimenya what do you mean maino ngia kwimenya no gukumenya ungithigica ike ukiuga matiremenya atia ni he mundu ucukaga ngari hanyu akanjia kuria andu ni unjui ni unjui hanita tondu we mwenyende yui ndu akanjia kuria andu ni munjui tondu ona kiri mundu eka atia hati mundu ramumenya hati mundu atinda ki hati mundu atindanira nake no anyina riu thirikari no kirera kari ni gwiroria andu ni mwe atwikite andu makomuria mwikite atia no anyina tondu andu matirona mekite atia tondu mundu athiku ati mimi niko na plan arauga nginya ndangenera power ati ndina plan ya vijana ndina plan ya guthondeka mawira ndina plan agaya health yo gutire nginya vaccine no ina plan ndina plan ya arimu niyo matinirio bia ndina ukarigwa ati mundu arori uhoro wa plan mawira nginya maria atari athondeka nginya wakiro ukarigwa atiriri kai kai na plan ya be ujethi riu ndarigwa atiriri qualification ya president ri ni kwenda ithiage haria mbere hanini ugakorwo to gukorwo ati ni waruta bia aga wina miaka fulani agaki wakorwo nginya no uthimagwo tondu the moment urako kwina plan ya mbeu njithi mena ni miaka 3 mbeu njithi turaga street Gen Z makiuragagwo aya angi uraroragirwo ningi guku njera arafu ugakumera ati we no wina plan ya wina plan ya bururi maina tha ici we are at all time low as a country mawira ni kuhingwo marahingwo ni andu maina uri andu a biashara no me utiaragio gucambiriria no nitha uthi mundu aragio gucambiriria toragwo ni gucambiriria atwaragiria ri ni magwa we maundu ni marathi wega maina ndakwira gicigo gitagwo Mount Kenya ni hinya muno ngioni andu mabangite raini magithi kuoya mbembe na mboco in fact ria maiguaga na kuria ringi kamba-ini kuria kumu na Turukana andu ni marahuta Sunday andu mokaga na irio magathi kuheana ni maheanaga no ni hakinya handu Mount Kenya riu ri ona mwamera matigathi ku empowerment icio mundu rahautu gwake ni kuhuta ni hacenjeirie by the tondu I remember ginya andu tukirwo ona andu magicanga ginya mbeca yeni hinde na guku North Eastern kwa thukire muno na guturuka Kenyans for Kenyans na tukihotha na tukiruta o kire mundu arutaga ni sawa koguo not kuheo twaheagwo ni kuruta kinini kinene mundu arutaga nigetha agateithia andu aria maraigwa mena mathina gwacenjiria ku Majuice ati thaa ici ni inywe muraheo maina number 1 njuge Mount Kenya ri riu tutekura bururi ngatucokia na Mount Kenya tondu niko nginya andu marake okay ona utweka bururi wothe hana atia bururi wothe hana uguo njuge utongoria ukiari horo wa Mount Kenya twambia hau Kirinyaga ri ukiari horo wa Kenya
ukiaria horo wa Mũgĩkũyũ ukoragwo ukiaria horo wa Kenya koguo riria ukuona Mũgĩkũyũ athina tiga gwiciria Mũgĩkũyũ urathina wikandara ni bururi wothe ukoragwo wikatia ni bururi wothe ukoragwo githina Gĩkũyũ nĩ metagwo SI standard kiria measurement unit ati ya bururi uri urathi ungiwa Mũgĩkũyũ uga biacara ni cikarire wega na andu ni maratonga ukamenya bururi ni ureka atia ni uratonga rwanyina riu kira tureka maina ta bururi wa Kenya ri urakora Mount Kenya magithina aya ngiri ni mathirire na nikio njiraga andu a Mount Kenya ngamera atiriri mutigeciria ati andu maikara uguo mageciria ati he handu marahurwo ni the current regime hathire handu marahurwo ni the current regime ati gumire Mount Kenya makihurwo aya angi matwikire rukungu na nikio ndirakwira Gen Z ki happen makeria kuania ni Mount Kenya mararwa na rutori bururi mugima ni kuheka atia ni kuhia wahiaga gwiraga njira mundu Mount Kenya angithi kundu kungi na Western na guku athi kundu kugitabaringo kundu andu mahuta nginya maria matunda ma mutito wild fruit no waigue tha tondu ithu twakinya hau ta community na ngira Mũgĩkũyũ ona tuikuona mutongoria utaumite Mount Kenya bururi wagagirira Mũgĩkũyũ miaka 24 ya Moi ri agiciria tondu Moi after 1982 ri after coup ni eciririe Agĩkũyũ tondu hindi kwali na Charles Jojo ni merirwo ni matongoria ki na JJ acio manyitanite ku na Njenga nao ni merirwo ni matongoria ku Moi agiciria ni ekudina Agĩkũyũ hindi kwali na bengi nyingi muno cia Agĩkũyũ cia Njenga tusako akirwa na Agĩkũyũ miaka 24 Moi atũihanganitie na Mũgĩkũyũ kiria tamenyire akihangania na Mũgĩkũyũ ni bururi mugimeka atia ni bururi munaninaga Gibaki aingira hatire handu athire ati kuhangania na Mũgĩkũyũ Gibaki ahangania na bururi wi wothe akihangania na bururi wi wothe atekumenya ni Mũgĩkũyũ akagatia ni Mũgĩkũyũ aga iguru tondu kihangania na bururi ukihangania na Trans Nzoia ri Trans Nzoia tha ici ikora me Trans Nzoia ri we are talking about 30% Gĩkũyũ kiria gigitari tha ici Trans Nzoia they own the business ya 30% ati governor othe agithie Trans Nzoia no muhaka arie wega na Gĩkũyũ niguo atuike ki niguo atuike governor ugithie Ramu no macagure nginya MP ugithie Isiolo ihaha no na Isiolo rucio mangiuga governor ukorwo mundu wa Mount Kenya mumiru uguo niguo gugekeka ukorwo mumiru tondu ni atheri ku ukiari uhoro wa bururi wara ihoro wa Mũgĩkũyũ uka Nairobi ni kabire kuigua Nairobi kwa ni gwathukire ni Mũgĩkũyũ uigua Mũgĩkũyũ akua Nairobi ni gwathukire ndukoigua mumbaruhia okite hau ge biacara Nairobi ni athukire koguo ndurabatara kuhutia Mũgĩkũyũ ati Mount Kenya ndubati kuhutia Mũgĩkũyũ Mount Kenya we hutia bururi wahutia bururi wahutia Mũgĩkũyũ nyitirira uguo twambe tukirie tuke bururi ndiwe uhutĩtie atia ni ugutwira toka tondu riu na inyuĩ ni murakihota gukĩingaingira ajora ari na ikuru ni andire ndiwe njira kuma Nairobi ni ugitwira uria maundu magikarite na ni ha murakiona ta kuhutĩtio na ndio kaya murarikana affordable na mambiririe kuingira how to sing okay turathi na mbere kwarĩria na Segema Juice na no ndiragitanya Eric Lagaro ndi ni ndagitari ndaigua kiuma ena ndwa ni agutangikagira muroru rucine gwicene nikia gicererwo kidogo ni twendatiraga tukomba guikiria hanini tuthomure tuikirie turutie edit nigetha tugiuka tuthi na mbere na direct ndugathi kuraihu